Wagagu uthiete na mbere na kugumira itura ria Ciagini wa Mumumwe kaunti-ini ya Kirinyaga thiku nini thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka 30 Martin Kara kuragwo giko kiria gikuirwo gutabanio ni muthikabu wa kanitha wa Ambassador for Christ uria wacokire guthie riuriro. Family yake ni yumiritie gukumithia giko giki kuria mahinyiriirie thirikari guthingatithia kihoto kia mwana wao uria watungirio ngero ya unyamu. Mwanake wakwa wa my sister akiurago na moragani ni bishop wa guku agita anake magiuka makiura magiruta mwana nyumba amaruta nyumba baruta nyumba agithia akihuro oria ndito yahurirwo na ndwe na huro magitucoka makimoya magikuruma agithie nyumba agithia agituika ni gutuikanira riu ona mwari wa nyine magito mwana ucio ndangihota kwaria. Mutungatiri abatie gucaria ng'ondu ire yake yurite akamicokaniria hamwe be ng'ondu iria ingi nigetha at least ng'ondu ino irorite ikoro bamwe ni ici ingi nyingi arafu abatie kuboyagira ndungate ici ciake riu abatie guturaga kana abatie gutuboera. Maugite Kara agerirwo kwao mucii akirikana ni aiyite mucere ikunia rimwe makiuga gutire mucere aiyite no acokire kurumio bara ndito. Mutungatiri uria njui nio na ithu ahoi Ngai ungihitiria njagirwo ni guka gugwita twaranirie uherere njoke ngwirereke tuhoye maundu acio meke atia makweherere. Mutungatiri wira wake ni kuhoera aria marouma nja ya uhoro macoke nginyo cia mwathi. Twathi na mbere na maundu ma gukorwo turikanie na uhoro wa thirikari arabu maombolezi ni moto wanji umuthi tugiciragia uhoro wa muthenya uria tukuthikana. Marakara maya magicogereria ikari kumomora kanitha uyu na gucoka kumudia mwaki kanitha kuria makoretwo magethana na muthikabu uyu uria wacokire guthie riuriro. Andu marakara makiuga mekumomora kanitha na nyumba macine na mamomore tondu ni marakaru makarigo mutungatiri uyu ni wa muthemba uri kuithanya ria cokanirie mburi cia Ngai uyu ni wa kubaragania uria kwirago kirikaniro kiuga ng'ondu cia Ngai ri ciagirwo ni gucokanirio no iria yurite gathie gacario ni iria ingi iramenyana na uhoro wa Ngai giethe ng'ondu iyo tondu iyo ngumita ni ng'ondu ya kiurite njira agithanya ria migire we ni guthie kumiburunja. Ucio reke njuge ni mugunda ni kugura aragurite na ucio ti murata na kindu kia mbere ucio na ti mundu na gitio ucio ni mundu ndio ingi muithathia ucio ti mundu kabisa onagirio ni gukorwo yakuina. Aikari aya magikomithia mutungatiri uyu maugite ni mundu urahekete gitio itura-ini riri no kumana na ciiko ciake muingi uri na maruru maingi niguro ati ni ya mucere na ni kindu ni gia kuria ni ta gia kuria no ta kumutithia tena marari neighbors riu jenzi ekirakara na yari na maruru tondu yokire direct gusina nyumba after gusina nyumba riu ne kanitha na riu ona riu no marakarute kamemega maruga matitiganite nake na ni turenda kiboto kia Martin kioneke. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wangu wa Karanja.